Keitu hoe Muthamaki riu nirio ihoya ritu turahoya Mwathani uturathime kugera kiugo giaku kiria gitarie tawe Ngai twakira ki nigetha Mwathani waranirie na ithuĩ na nitungihoya Muthamaki tutikaume nyumba ino uria tuingirire tungihoya roho waku aririe ngoro citu waririe maundu maitu waririe honokio witu ono tungata witu Mwathani na ni uhuthire ika numbo feso Muthamaki na nigetha nyanirire mugambo waku Ngai witu Mwathani tondu Ngai wewe Ngai kihoti twagitiganiria hamwe thiini waku Ngai nigetha wike na ithuĩ Mwathani uria ukona niguo wega kwa ndagika ici nini utuhete thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona tugucokeria ngatho amen. Tuketi. Bwana asifiwe. Jetagwo Elastus Ngari jiarirwo kundu gwitagwo Mukurwe-ini na Ngai akahe ũtungata wa ũhunjia thiini wa kanitha witu wa Presbyterian Kiambu County mwena wa Limuru parish yetagwo Urari. No macio mothe timo mangenagia undu uria ungenagia ni ati ndi muhonoku. Bwana asifiwe. Tondu undu ucio noguo ingitira na undu ucio noguo wina kiguni thutha wa muturire wa muhuro uyu wa riua. Amukirai ngeithi cia andu Arari na ngeithi cia family yakwa ni makundumite na ngeithi. Nigenete ni Ngai ni tondu kuma riria anjetire na honokirie dicamanetie na muratonge mwihokeku ta Ngai. Bwana asifiwe. Ni akoretwo ari Ngai mwega, ni akoretwo ari Ngai mwihokeku, Ngai trustete na Ngai tutwaranite hamwe nake rugendo na akanyitirira na akageria ikiro nyingi na nie ngatua itua rimwe ria kumuma thutha. Bwana asifiwe. Ngauga hota uria erire arutwo ake angikorwo ni mukwenda gutoria kuai mutharaba wanyu na mutikaurenge na mutikehugure indi murore na kuria ndimwitite ni tondu kwina kiria ndimwitire nimenyete kuri kiria Ngai anjitire na kiu nikio ni magira o muthenya ni tondu ni njui thutha wa marigiririo kuri na thumbi tukaheo. Mwathani arogocwo. Na Daudi ni aikarire akirora wehokeku wa Ngai githoma thiini wa Thaburi 116 mweri wa 12 ni arugamirie maundu make akirora wehokeku wa Ngai uyu na akiona urata uria mari hamwe na Ngai na hihi akirora urata wa andu aria matwaranaga nake akirugama akira Ngai atiriri Ngai wakwa niki ingigucokeria ngatho na kio Mwathani ni undu wa wehokeku waku ni undu wa urata wakwa nawe Mwathani ni ukoretwo wi murata mwega ni ukoretwo wi mwihithio wakwa ni ukoretwo uri uteithio wakwa Ngai riria ndiraiguita ta ngugwa ni uranjoereire riria ndiraiguita ta ngurwo ni hinya Mwathani ni uranjekirire hinya niki Ngai wakwa ingigucokeria ngatho nakio. Bwana asifiwe. Na ni wega murata wa Mwathani muthenya wa umuthi tukirora kiongo kia muthenya wa umuthi ya kiugo kia muthenya wa umuthi ati guthie kana gutura muturire mwerohio thiini wa mwerohie thiini wa Mwathani ukorwo gicuthiriria Mwathani waku uria twaranite nawe kuma riria agwitire uria twaranite nawe kuma riria wahonokire uria twaranite nawe kuma riria wokire thino ucuthiriria wone uria kinyukanitie nawe ucuthiriria wone ikirwako kiretie ucuthiriria wone wihokeku wake ona we rugame ta Daudi muthenya wa umuthi na uge Mwathani wakwa nigutua itua muthenya wa umuthi gutura muturire mwerohie thiini waku Ngai ni tondu nima Mwathani ni unjitite nima ni uhonoketie nima ni ungurite Ngai na kwoguo ni ngwenda gutua itua iromu Mwathani ati ni ngwenda gutura thiini waku. Bwana asifiwe. Ni ngwenda gutura nginyo-ini ciaku ona ni ngwenda gutura Muthamaki njikaga kuringana na wendi waku tondu undu ucio niguo ngihutagia ngoro yaku na undu ucio niguo ukenagia Ngai. Ndikana wakira ni mugeciria niki gikenagia Ngai iguru ni muturire waku. Ndikana wakira ugeciria arucine gwakia
hi nikio ngika muthenya ucio Ngai akene ni tondu waku hari na undu Ngai arenda akene hari na undu Ngai ngoro ya Ngai irenda ikene ni undu waku na nigutua itua ria gutura muturire ucio mweruhie thiini wa Kristo. Bwana asifiwe. Gutura muturire ucio rakania Ngai gutura muturire ucio raciara maciaro ati Jehova ikarite gwa gucuthiriria ni aroiga this is my servant. Bwana asifiwe. Ni ararugama akoiga ino ni ndungata yakwa uyu ni mwana wakwa nyendama niki ni tondu ni araikara muturire mweruhie thiini wakwa na nikio kiugo kia Ngai gukaga oro muthenya nigetha gitukuhakuhaniriria na Ngai na nikio kiugo kia Ngai gukaga oro muthenya na nigetha gitweruhie oro muthenya na nigetha tutuike ciumbe njeru ciumbe igukania Ngai na ciumbe igutwika Ngai acio na ni arona maciaro makiuma thiini wakwa makiuma thiini waku. Hena papa siria Ngai atumire uciarwo na bikano weciria niki higi atumire uke muhuro uyu wa riua rimwe ni tutulaga for the sick tugatinda gwatuka tugakoma tukona ni gwakia tugokira tugathie wira Sunday gakinya tugoka kanitha tukona tari o kawaida no ni kuri na undu Ngai akoragwo akienda turikiririe na ni gwakorwo na ruo ruingi muno muthenya ucio riria Ngai agaturia ciuria riria Ngai akanjuria kiuria na riria Ngai agakuria kiuria nindakuigire itura ria Karatina ni ukinyanirie uria ndenda gukinyanirie ni waturire muturire mweru thiini wakwa ni watwaranire kuringana na nginyo ciakwa iria ndagutariirie ni watkiaranirie nani kuringana na uria ingiendire kana you are just a church goer. Bwana asifiwe. Nikio nguritie andu a English service nituricaitaga the Apostles' Creed ona mehetwa nituhitaga mweri 14 na mukeheta haya ciana ikibatithio ona nyune mukeheta ni mukorio ni moigwa guo na nywe kanitha maundu macio ri ni mamwathani aratwira muthenya wa umuthi. We have to walk our talk. Bwana asifiwe. No kinyanie hakwa maundu macio igira Ngai ni ngwenda unjeruhie mwathani na nigetha mehetwa yakwa Ngai etwarane kuringana na muturire uria ingenda ndure ni ngwenda mehetwa yakwa mwathani igutwika wa kumihingia na riu nirio itua riria Jehova aratwita umuthi tutue itua ria gutura muturire mweru thiini wa mwathani na nikio Daudi araturia kiuria kiritu muno na ngwenda kiuria kiu wiurie nigo wicokerie na uria kiu kiroiga atiriri aragatire Jehova no getora hema-ini yaku. Bwana asifiwe. No getora hema-ini cia Ngai no getora nja-ini cia mwathani na kaoria kingi no getora kirima-ini giaku kiria kiamure. Daudi aroririo karu wa Ngai akirora unena wa Ngai agicutheria akiona hiya akiona mehia make akiona ndahingitie mehetwa yake hiya akiona maundu maria areka ni contrary na wire ya Ngai agikira akiuria mwathani ni uhonoketie kuma gwi gikuo ona ria ndumberokite ni na ni urahonokirie ona ria mathina marokite ni uranugamirie ona ithuiri akorona erokite ni uraturugamirie. He Daudi agikira thi akiuria atiri hihi no ungikara hema-ini ya mwathani. Bwana asifiwe. Akoiga atiriri no mundu uria mithiire yake itari na ucuke ucio nowe ungiikara hema-ini cia mwathani ucio nowe ungiambata kirima kiu kia Jehova o mundu uria utari na ucuke thiini wa ngoro yake o mundu uria aroiga nie ndioyo nduke njoyo mwathani onyinagia rwimbo rwa muthenya ati Jehova we uteithio wakwa we uri honokio wakwa Ngai we niwe kirigiro giakwa we niwe ndumba yakwa ya ihiga we niwe hinya wakwa niwe muico wakwa. Uguo noguo Daudi eriragiria guikara nigetha eruhie muturire wake utwone kuringana na wendi wa Ngai. Akoiga no uria wikaga maundu ma uthingu na kwaria aragia uhoro wa ma kuma ngoro-ini yake. Bwana asifiwe.
ndiũĩ wekana nĩ waragia ũhoro wa ma, ndiĩ kana kanitha nĩ twaragia ũhoro wa ma, ndiĩ kana itũũra-inĩ nĩ waragia ũhoro wa ma, ndiĩ kana thĩinĩ wa family yaku nĩ waragia ũhoro wa ma. Nĩ wega twĩthuthurie, nĩ wega ndĩthuthurie, na nĩgetha ngorwo ndĩ ũmwe warĩa mangĩikara hema-inĩ cia Ngai. Angĩkorwo nĩ ndĩraria ũhoro wa ma, angĩkorwo ndĩna ũthingu ngoro-inĩ yakwa na ndarĩ njambanio rũrĩmĩ-inĩ rwake. Bwana asifiwe. Daudi arenda gũtũtarĩria maũndũ marĩa mangĩgiria tũikare hema-inĩ cia Ngai, maũndũ marĩa mangĩgiria tũkaga muoyo onakorwo no tũthiaga kanitha Sunday, maũndũ marĩa mangĩgiria tũtwarane na Ngai akorwo tũnua twitũ no tugaga ũhoro wa ũhonokio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. No mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa mega, ũrĩa ũtarĩ njambanio thĩinĩ wa ngoro yake na ndarĩ maũndũ moru ekaga, mũndũ ũcio nĩ athũire maũndũ marĩa moru. Bwana asifiwe. Ũcio nĩwe ũngĩikara hema-inĩ cia Mwathani. Daudi nĩ gũkorwo nĩ wĩtana aratwĩta, na kiugo gĩkĩ nĩ rĩtana kĩratwĩta. It is a awakening call to us, the church of 21st century. Nĩ gwĩtwo tũretwo nĩ Mwathani, na nĩgetha ndĩmenye nawe wĩmenye, na nĩgetha ũhoro wa kũrũgama tũrũgame, nĩgetha ũhotani woneke. Bwana asifiwe. Tondũ kanitha ndũrĩhotana ũhoro wa ma rĩrĩa ũrĩaga kũrũgama. Kanitha ndũrĩhotana angĩkorwo ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Kanitha ndũrĩhotana angĩkorwo njambanio ĩrĩ thĩinĩ witũ. Kanitha ndũrĩhotana angĩkorwo no ũranjiguĩra ũiru. Bwana asifiwe. Kanitha ũrĩrũgama rĩrĩa ngoro citũ irĩ reflect Jesus Christ. Atĩ wanyona ũrona Kristo, ndakona ndĩrona Kristo, no ndirakona ngona mũtumia ũrĩa, ndirakona ngona mũthuri ũrĩa thũire, kana mũndũ itendakona thĩinĩ wakwa, kana mũndũ itangĩenda kuona arathimĩtwo kana atheremete. No njagĩrĩirwo wanyona, you are seeing a brother and a sister in Christ. Bwana asifiwe. That is the love the Lord wants us, requiring from us. Na nĩkĩo thĩinĩ ona ithoma rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ tũgũthomaga, Paulo akĩarĩria kanitha wa Korintho, andũ aya nĩ mahonokete no maikaraga mũtũũrĩre ta wa harĩa kabere, ũrĩa mekaga maũndũ, ũrĩa maragia, ũrĩa meciragia noguo mareka. Nĩkuo Paulo akĩrora andũ aya akĩona andũ aya it's as if matiramenya Kristo nĩ okĩte na nĩ akuĩte nĩ ũndũ wao. Na akĩenda kũmera inyuĩ Akorintho aya, mũtiramenya rĩrĩa Kristo aingĩra thĩinĩ wanyu nĩ kwerũhia mũtũũrĩre wanyu. Maũndũ marĩa makũrũ nĩ kwehera meheraga, agekĩra maũndũ merũ. Ũrarĩ mwangi mwĩhia, rĩu wĩ mwangi ũtarĩ mwĩhia. Bwana asifiwe. Ũrĩ mwangi ũraragia maũndũ moru, rĩu wĩ mwangi ũraria maũndũ mega. Ũrĩ mwangi ũrarĩ na ũiru, rĩu wĩ mũndũ ũtarĩ ũiru. Paulo akĩenda kũmera, rĩrĩa Kristo aingĩrire thĩinĩ wanyu nĩ kuga ũragarũrire maũndũ akĩmerũhia, no mũikaraga o ta ũrĩa mwarĩ. Tondũ nĩkĩo kanitha ũcio warĩ na haro, nĩkĩo kanitha ũcio warĩ na maũndũ matarĩ mega. Akenda kũmaririkania na kũmera gĩkuũ gĩa Kristo rĩ gĩakĩrĩ bata ũrĩkũ angĩkorwo thĩinĩ wanyu mũna na maũndũ marĩa makũrũ. Bwana asifiwe. Ona ithuĩ mũthenya ũmũthĩ rĩ gĩkuũ gĩa Kristo kĩngĩkorwo kĩna bata ũrĩkũ angĩkorwo kanitha wĩ hau no wĩhagia, wĩ hau ũrĩ o mehia-inĩ, wĩ hau ndũrĩ wetĩkĩra gũgarũrũka ũthiĩ na mũtũũrĩre ũrĩa mwerũ ũrĩa Kristo okire nĩgetha ũgĩe. Hakĩrĩ na gĩtũmi kĩrĩkũ? Na nĩkĩo Peter wa mbere aramoria kamera atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Zayuni nĩ aigĩte ihiga rĩa koine, na nĩgetha ũrĩa wothe ũkehoka ihiga rĩu ndagatuĩka wa gũconoka. He or she will never be disappointed. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Ngai ũcio nĩ arĩmũrũagĩrĩra, Ngai ũcio nĩ arĩmwaragĩrĩria, Ngai ũcio nĩ arĩmwĩkaga maũndũ manene. Koguo ihiga rĩu rĩa koine tũigĩirwo nĩrĩo tũrerwo twerũhie narĩo. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha mĩtũũrĩre itũ, mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩkorwo mĩerũhie thĩinĩ wa Mwathani, ĩkorwo mĩtũũrĩre mĩega, mĩtũũrĩre mĩerũ, mĩtũũrĩre ĩtarĩ na ũcuke. Twarũgama mbere ya Ngai nĩ ũrĩkoragwo no camba kũmwĩta my father. Bwana asifiwe.
na kanyale koragwo na oro me akiuga my son or my daughter in Christ neke todo ni alona thini wake ni are reflect thini wake kwenda go samaraito maundu tutatu utu wa mbere kanitha wa mwathani ri ciugo icio cierekana maandiko macio merĩ marenda gũtwĩta tũthiĩ kũringana na mwĩto ũrĩa mwathani atwĩtĩte kana mwathani arenda tũikare kũringana na ũrĩa abangĩte nĩ tondũ mwathani kũrĩ na ũrĩa abangĩte na kũrĩ na mwĩto ũrĩa atwĩtĩte tũtuĩke akũgera kũrĩ na ũrĩa mwathani arenda twĩke kũrĩ na ũrĩa Jehova arenda njĩke kũrĩ na ũrĩa mwathani arenda wĩke na ũrĩ menya rĩrĩa ũrĩthiĩ kiugo-inĩ kĩa mwathani tondu Ngai aragia nawe kugera kiugo na waragia na Ngai kugera mahoya. Bwana asifiwe. We talk to God through prayers. God talk to us through his word. Gutire na njira ingi no rĩhota gũthiĩ kũringana na mwĩto ũrĩa mwathani agwĩtĩte hĩndĩ ĩyo nĩyo rĩhota gũciara maciaro hĩndĩ ĩyo nĩrĩhota gũikara kũringana na mũtũrĩre ũcio mwerũ tũraria ũhoro waguo tondu ngĩikara na mũtũrĩre mwerũ angĩkorwo Kristo ndarĩ thĩinĩ waku na angĩkorwo Kristo ndũmwamũkĩrĩte wega thĩinĩ waku wewe kwamũkĩra Kristo wega na kwamũkĩra manuthu atĩ ũmũthĩ ũrĩ ũcio ũrĩ no Paulo arenda gũtwĩra we are ambassadors tũrĩ aira Kristo nĩkuo twagĩrĩirwo harĩa hothe tũrĩ tũraria ũhoro wa mũira ũthamaki ũyũ wa mwathani. Bwana asifiwe. Paulo nĩ arenda gũtũririkania na gũtwĩra ona mũndũ ũgwĩtwo Daudi no aratwĩra atĩ ũhoro wa kwenda gũikara ta ũrĩa Kristo arenda nĩ ũhoro wa gũikara na tũiguaine ũtungata arĩa angĩ na njĩra njega na kwaga kũmatuĩra ciira tondu maandĩko moigaga Jesu akĩra arutwo ake rĩrĩa mageretie kũmũtega kenda kũmĩra ũhoro wa maathani marĩa ma Musa no Jesu akĩmacamaraiza maathani merĩ marĩa marũgamĩrĩire maathani mothe 10 kĩmera inyuĩ endai Ngai wanyu na ngoro yanyu yothe na meciria manyu mothe ona hinya wanyu wothe na muona mwenda Ngai ũguo-rĩ ona maathani maya mangĩ mothe kuma rĩmwe nginya rĩa 4 nĩ mũrĩhingĩtie. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo Paulo wa mũndũ gwĩtwo Daudi aratwĩra haha ũhoro wa kwaga gũcambania kana kũnyũria nĩ tondũ na rĩathani rĩake rĩameire ndo ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩendete rĩathani rĩa 5 nginya rĩa 10 na wona tweka ũguo-rĩ nĩ kuonania tũronania mbica ya gũikara ta ũrĩa mwathani atwĩtĩte. Ũndũ wa kerĩ nĩ wega turege gũikara mũtũrĩre ũrĩa mũkũrũ. Bwana asifiwe. No wega no kinya mũkristiano ũrege uge niĩ nĩ ndegete gũikara mũtũrĩre ũrĩa mũkũrũ nĩkĩ mwathani nĩ ahonoketie mwathani nĩ athambĩtie na mwathani nĩ atuĩkĩte wa kũnjerũhĩria mũtũrĩre nĩ tondũ mũtũrĩre ũcio mũkũrũ-rĩ it was spiritual insensitivity warĩ mũtũrĩre ũtarĩ na ũkĩroho warĩ mũtũrĩre warĩ mũkuũ warĩ mũtũrĩre ũtarĩ na maciaro mũtũrĩre ũtarĩ na umithio no mũtũrĩre ũyũ mwerũ ũyũ Kristo ekĩrĩte thĩinĩ wakwa nĩ ekĩrĩte maũndũ merũ maũndũ manene ona maũndũ ma kũgĩa magĩte muoyo thĩinĩ wakwa tondũ Kristo okĩte agakua na akariũka nĩgetha atũkũũre. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩngĩrutwo tiga rĩu rĩa mwathani Jesu Kristo. Thakame ya Jesu ndaitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtĩ swathi gũkĩra thakame ya kagondu ĩtĩ swathi gũkĩra thakame ya Habili nĩ thakame tũkũũrĩte ĩgatũruta mĩtondũ-inĩ ĩrĩa twarĩ thĩinĩ wayo na nĩkĩo tũrerwo rekei tũikare mũtũrĩre mwerũ. Bwana asifiwe. Na nĩgetha andũ arĩa marĩ itũũra-inĩ ona arĩa tũikaranagia nao mone nĩ moyo nĩ mũhonoku mone ũyũ nĩ mũhonoki mone ũyũ nĩ ma nĩ oĩ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka. I want to challenge you andũ arĩa mũikaranagia nao-rĩ ona ni kwenda gwĩcarĩnji ho-rĩ mangĩũria mũhonoki nũ-rĩ no maheane rĩtwa rĩakwa. Nĩ wega wĩyũria andũ arĩa mũikaranagia nao ciana ciaku mũtumia waku mũthuri waku ona andũ a itũũra mangĩũrio maheane rĩtwa rĩa mũhonoki-rĩ
no maheane weu. Bwana asifiwe. Alo kana roheana gorokerwo ati kahene koririo itora ine mundu akihituka konanie kwa muhono kinu na kare kahe kamugiroti na gakirwo tatuonie mutumia ora muhono ku itora riri gathire gakihituka kwaho akone gwa kanitha ni maturaga kanitha gagithie gagihituka meci iganona muci uria gathire ni uria we utangi expect tondu ngoro-ini yake ya mundu ucio kahe kau ni konaga Ngai thiini wa mutumia ucio no hare nyina gationaga Ngai. Hii ni undu wa maundu maria nyina aragia, maundu maria hihi nyina ekaga, hi maundu maria wekaga ri, hi maundu maria njikaga ri, ni monanagia mbica ya uhonokio, ni monanagia ukristiano thiini wakwa, maundu maria weciragiria mundu ucio ngiri, maundu maria thugundagira mundu ucio ngiri, magia ni kwa haha ri, no monanie Kristo, no monanie Ngai. Bwana asifiwe. That is the challenge that we need to challenge ourselves. Maundu macio no maria matene ria tutamenyanite na Ngai. Alikuwa vita oigaga koiga ni kwihinde tutoyaine na Ngai no riu ndi toyaine nake. Tondu yo tutoyaine na Ngai tutioe tha ciake no riu ndi toe tha ciake. Bwana asifiwe. Ati tukirira na tuhere ni aturiagarurukaga ni ekaga maundu manene ni atuikaga wa gutuhonokia na agatwambararia. Ila tutoe horo wa tha cia Ngai twaikaraga andu mari wehia-ini na riu tuni tumenyete tha cia Ngai riu turi andu magirwo guikara matari wehia-ini. Namba 3 na niyo ya mwisho ni wega gutura muturire wa urata na Mwathani. Live a life of friendship with God. Murata waku no. Daudi arenda kuonania mundu uria ungitwarana na Ngai maundu maria angikorwo namo. Mundu uria Ngai angiuga uyu ni murata wakwa ma nimo maundu maria angikorwo namo. Na nikaramba kuria no ungiingira hema-ini cia Mwathani, no ungiambata kirima-ini kia Mwathani. Ni mundu uria wa mbere maundu macio mothe enamo, ucio niwe murata wa Mwathani. Bwana asifiwe. Na ni wega wa Kristiano kwiririria gukora we murata wa Ngai. Tondu gutiri undu mwega ta iria twirata Mwathani. Tondu ria we murata wa Mwathani hau no hori ona thayo, hau no hori ona gikeno, hau no hori thiriria maundu uraigwa mainamite wire Ngai wakwa murata wakwa Mwathani maundu ni mandituheire. Yona ri okihurira murata waku thimo, you have confidence ona yoraria nake. Ona ri okiko kimwira thiri ciaku ndurecigira to ni murata waku. Tondu ni mwaragia ni mwaranagiria. Ni kuri andu mataranagiria na Ngai makoragwo marore urorete muno Ngai arorete uyu ungi. No andu aria mari urata na Ngai, they have confidence ria marathi hari Ngai. Mathia makamwira murata wakwa because you are a friend to him. Niki tondu ngoro yaku na ngoro ya Mwathani nyitanite. Kamura murata wakwa ni ndoka riu Ngai wakwa. Riu ndi no ndu uyu ndituheire muthamaki. Ungiaga kundeithia ri no ungindeithia. Ndire na murata ungi, we nowe murata wakwa. Ndire na uteithio ungi, we nowe uteithio wakwa. Na andu acio nio monaga Ngai wao amana neheire. Bwana asifiwe. No aria matari urata na Ngai na mainaga rwimbo ne njiguaga ngi magwikirwo. Ne njiguaga ona hinu ni ndirahoya Ngai. Niki tondu maikaraga maraihiririe Mwathani. No Ngai areherireria korwo watuika murata wake, korwo watuika mundu ugukorwo ni maratwarana nake, korwo watuika mundu kuhiriria Mwathani, we kuhiriria Ngai. Ate mahinda-ini mothe wina Ngai, ate haria hothe ndurabatara anyone to police you, ndurabatara anyone to look after you, because you have God beside you. Bwana asifiwe. Ahe kamwe ni koririe ithe tondu baba ni aturaga igaga horo wa Ngai wake munene, uria Ngai wake amuneneheire no uria Ngai wake ri munene. Na kahe kau ithe agigatwara haria nja agikonia ndegere iguru muno, gatege kanini karagera iguru muno, na akikoria gatege ndegere igana atia, na kahe gakiuga ndege yo ni nini muno ni kanini. Muthenya uyu ungi baba agatwara kuri airport, na ria kathira airport gakiona ndege gakiuga ino ni nene muno. Kuo baba wake rira agikera atiriri, riria watuma urata na Ngai ri urihanaga toguo urona tha ici ndege no ni nene muno.
no riria waga gutuma urata na Ngai ri uricuthagirio kona Ngai ari kanyamo kanini muno ari iguru muno akuraihiria muno mundu kumenete mundu tareciria horo waku ekuraihu iguru muno no riria watuma urata na Ngai ona we thiini wa mathina urionaga Ngai munene. Bwana asifiwe. Ndurionaga thina ucio ndi urionaga the mighty hand of God anyitete thina ucio na akautoria arata mwathani. Uguo niguo Ngai arenda umuthi tutwike aratake nigetha twote kwerohia miturire itu thiini wake. Na ngirikia kahika ngigagithie state supermarket gakira gakehewa thuiti ni ithe ni mwendia wa nduka no kahika gakira ithe njoera thuiti ici ari we baba ndikwenda gucioya. Na riria ithe arumire thuiti moima njaga ni endire kwiciria niki giatuma baba arege niki giatuma mwana uyu aheo thuiti arege auga ndimurumire ari nie. No kamwire gakimwira atiriri baba uria ngwendaga ni ri ngumenyaga atiriri gioko giaku ona giaikia njara hari ari gikuma na thuiti nyingi muno no goko gakwa ingeikirie ri ingiumira na tuthuiti tunini muno tutatu. Bwana asifiwe. Riria watua mwathani murata waku goko kwa mwathani ni kurihotaga kuruma maundu maku tondu ni weruhitie muturira waku nake na ni witwikite wakwira mwathani ni ngwenda unjaruhie mithiire yakwa uhonokio wakwa maundu makwa koguo rirumaga mathina maku na gwoko gwake na gwoko gwake ni kunene. Andu moigite atwandikite gwoko-ini gwake. We are allowed 7.2 billions in the world. Na ndenda wecia maritwa macio mothe me gwoko-ini kou. How big is the hand of God? Bwana asifiwe. How I desire gwoko kwa mwathani na kwa kwaruma mathina makwa nie njage kwirumira na gwoko gwakwa na ndeririria na rikorwo Ngai oka gwoko gwake kunjoe njage kuyoya tondu gwoko gwa mwathani gwakuoya. Hey, ni okoina rwimbo rweru. Bwana asifiwe. Ni okiuga ni manager manetie no riawe uri orata wakwa nake ni okoretwo uri orata munene. Bwana asifiwe. Weririria umuthi kwira mwathani harainge korwo iterohitie mikire yakwa ya maundu mithiire yakwa Ngai ni ngwenda mwathani kumieruhia Ngai kuringana na wendi waku. We mwathani nowe ungimenya kuria hiyo ungienda njeruhia maundu makwa. We mwathani nowe ungimenya kuria ungienda mwathani ithe witu njenjie ndeithia gucenjia. Kei turugame rwimbo 453 tukiina rwimbo ru ni ngwenda wicuranie ngoro-ini yaku angiko kwi maundu taruhitie thiini waku. Mihitwa ni twihitaga muthenya witikio ni tumburaga oro muthenya no we werora mikire yaku ya maundu nderora mikire yakwa ya maundu hena handu ndirona hena gatithio ira Ngai aguteithie akweruhie. He is available for us. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twaga gũkorwo tũrĩ available igũrũ rĩwe. He is available for us. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩ andĩire hau mũtharaba-inĩ na akĩhe muoyo mwerũ. Hallelujah. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ wa Jesu nĩ hawarĩkĩire rĩu ndĩmũkũre kunako rwandĩkĩonje mwathani nĩanjĩraga hinya wa gũtũrania ũheanagwo nĩwe. Hallelujah. Thirĩ wa mehia mũtharaba-inĩ wa Jesu nĩ hawarĩkĩire rĩu ndĩmũkũre. Mwathani nĩmenyete thakame ĩyo yaku noyo ĩngĩtheria mehia gatuĩka
igaine utuma gahonoka wihoka zakameo yaitirwo yodoa ko haleluya ewame yame yamo alafa ewa jesone awale ekeira beude mokora ereaga kinya igoro onene ewa jeso gainaga nagekeno ubiolea hallelujah haraneria na Ngai waku Ngai Elohia mutorera waku Ngai Elohia methiera yaku Ngai Elohia mecireria waku Ngai Elohia tungata waku Nĩtondũ aratwĩra no rĩrĩa tũrĩthiĩ harĩ we nake nĩtũkuhĩrĩria wega wako ndoigaine gũtũma ngahonoka wĩhoka wega witũ ndoigaine ma tiga nĩ thakame ya Jesu Kristo yaitĩkire mũtharaba igũrũ ĩgĩtũthambia ĩgĩtũhonokia ĩgĩtwambararia Ngai ũrĩa ũrona nĩguo kũgĩteire hinya. He is available for us. Ekeira eude mokoreki tutanahoya nĩngwenda kũria no ũkorwo wĩ hau na mũthenya ũmũthĩ nĩ waigua kiugo wanaigua kiugo na nĩ waigua nĩ ũkwenda kwĩra Mwathani nĩngwenda kwerũhia mũtũrĩre wakwa ũmũthĩ nĩngwenda kumbũra na kanua gakwa atĩ Mwathani ngwenda ũtuĩke mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa ikorwo wĩ hau nĩ waigua mũgambo wa Ngai wa kwarĩria maandĩko moigĩte ndũkananjonokere tondũ nani ndigagũconokera oya guoko gwaku na igũrũ na nĩgetha tũhoe hamwe nawe nĩ wega ũmenye wega waku ndũigaine tiwe wĩtũrĩtie muoyo tiwe wĩhete ũgima wa mwĩrĩ just the mercies of our Father wega wako ndũigaine gũtũma ngahonoka wĩhoka thakameo yatirwo nĩ ũndũ wako haleluya Rekei tuhoe twenda gũtĩa rĩtwa rĩaku mũno mũno Ngai tondũ nĩ tha ciaku watũiguĩrĩire Mwathani ũgĩtũhonokia ũgĩtwamũrania na mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ wa tene ũrĩa warĩ mũtũrĩre mũũru mũtũrĩre warĩ na mehia maingĩ mũtũrĩre twerigĩtwo mũtũrĩre tũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Jehova Ngai tũkwenda gũgũtĩa nĩ tondũ wa mũrũguo Jesu Kristo ucio wakuire mũtharaba igũrũ nĩgetha tũkona muoyo gĩtũteithia mũthamaki mwega oro mũthenya Ngai twerũhie mĩthiĩre itũ Mwathani twerũhie mĩkĩre itũ ya maũndũ Ngai na nĩgetha tuĩke kũringana na wendi waku Baba na nĩgetha watuona kona ciana ciaku kona ndungata ciaku Mwathani iria wendete mũthamaki mwega hoya mũthamaki tondũ wa hinya waku na wega waku witũ ũrĩa Mwathani ũkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ oro mothe ikarania na ithuĩ twarana na ithuĩ Ngai na ũtwĩke wega thĩinĩ wa gatagatĩ ka andũ aya Mwathani Baba ingĩhota gũkorwo harĩ ũmwe Mwathani ithe witũ tarĩ wetĩkĩra kwerũhia mũtũrĩre wake maũndũ-inĩ make Ngai ũtarĩ woimbũra na kanua gake atũrĩ Mwathani na wĩ mũhonokia atĩ Jesu Kristo nĩ wakuire no kĩriũka nĩ ũndũ wa mehia maitũ Ngai
tukihoera ngoro muthamaki mwega baba umeiguithie kwiyerohia muthamaki ringi baba nigetha ikare kuringana na wendi waku mwathani gatagati-ini gaitu no gakorwo kari andu mwathani mwega ona marathinika ni maundu maria mari thiini wamo angi ni ndwari angi ni moritu Ngai angi ithe witu ni maundu muthamaki mamagitiire hinya angi ni prayer item marahete mbere yaku baba kiugo giaku uratwira ni muthaiga mwega nikio kihonagia Ngai kiugo giaku uratwira ni utheri nikio kiaragira andu aku baba tondu ni tukwihokete mwathani na tukwiregereire Jehova mwathani ringira andu aku kiama Ngai nigetha mamenya we Ngai uiguaga na we Ngai wikaga na ututeithia mwathani matura-ini maria tukoragwo o mundu rita-ini riake Ngai mwathani tuonanagie mbica yaku Ngai na nigetha uguo uratwira thiini wa maandiko macio ma Korintho mwathani ati twari uthu nawe Ngai no riu tutiri uthu mwathani ugacoka ugatutuma muthamaki tuthie twethe aingi acio mari uthu nawe Ngai matumie urata nawe mwathani tuteithie mekire itu ya maundu tuteithie miarerie itu Ngai tuteithie mecirerie itu muthamaki ingituma andu acio mari uthu nawe mwathani matumie urata nawe Ngai marona mbica njega thiini witu Ngai maroigua mihario itu miega muthamaki ona maroigua ndeto citu njega Ngai na nigetha matumie uthu nawe baba tondu gitumi kia uke nigetha wite acio mari mehia-ini mamenyane nawe ona weka uguo mwathani no tugugutia na tugukumie thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen tuketi. Thank you so much.